Ni mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ atongoria a AZIMIO ĩgĩtuĩkania kũndũ gũtiganĩte makĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Itanya-inĩ nĩ arĩ kwendekithia ngarama ya mũtũrĩre nyihio. Akĩaria rĩrĩa gũcemanitie na aikari a Kibra arĩa merĩga kũgũmĩrwo nĩ mĩaki ĩrĩa yacũngĩrĩirie hathara nene, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ateteire mĩrũrũngano ĩno akĩregana na ũhoro wa atĩ ĩkoretwo ĩrĩ kĩhumo kĩa ngahĩha. Sasa mambo ya kesho tutaendelea. Sawa? Si tutaendelea? Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee, si tuendelee? Ni kwa manufaa ya watu wadogo, kwa manufaa ya watu ambao wanahangaika, kwa wale wafanyabiashara, kwa wale ambao hawana chochote. Hiyo sisi tunawapigania. Ikiwa kama wewe sasa unachukua fursa hiyo kwenda kuingilia biashara ya mtu mwingine, wewe ni mpumbavu. Ningĩ Odinga nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ mĩrũrũngano ĩno ndĩgũthiraga yatĩra, rĩu akiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩmahingĩra matũ na Kenya mekũrũrũngana nginyagia rĩrĩa mateta mao makaiguo. Kanisa ilichomwa ikaleta hasara kubwa zaidi, lakini hiyo ni njama ambayo imepangwa nje ya Kibra na wale watu ambao wanapinga mambo yetu. Tumewambia hao nchi zingine waachane wa Kenya wasuluhishe mambo yao kama wa Kenya. Tusifundishwe mambo ya demokrasia na Uingereza au Marekani. Kuona kaingĩ arũrũngani makoretwo makĩng'ethanĩra na borithi na rĩmwe nguraro ikaumĩra, rũhonge rwa borithi nĩ rũrĩtio kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩru, gũkũ na arũrũngani makĩũrio kwaga gũthũkangia indo ciene. Tumesema tunataka kufanya maandamano kwa njia ya amani, ambayo watu wasichukue hii kama fursa ya kuingilia kwa biashara ya watu wengine, kuharibu mali ya mtu yoyote. Hiyo italeta sifa mbaya sana kwetu kama muungano. Our demonstrations are on. IG Kome, we served you with a notice and we'll serve you with no further notices beyond tomorrow. Sababu imeonekana hawa polisi wameamua hawatafuata sheria za Kenya. Mũtaratara ũrĩa ũratirihirwo mũthenya wa ira wa gũcagũra arĩa maikĩtie ihoya rĩa kũiyũria mathenya ma makamishna na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC no ũrutĩtwo mahĩtia. Odinga akiuga mũtaratara ũyũ ndũnarũmĩrĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kĩwatho. Tulishinda. Hata kwa upande ya gavana tulipata magavana mingi zaidi kuwashinda. Hata kwa upande ya MCAs tulipata mingi ya kuwashinda. Kwa hivyo sisi tunaongea kwa niaba ya Wakenya wengi zaidi kuliko wao. Odinga no ereire guteithĩrĩria arĩa mahĩrĩirwo mwena wa Kĩbĩra kumana na ndũgamano iria ciagiritanagio na ũteti wa mĩrũrũngano nĩguo gwaka werũ cienderio ciao. Hau kabere gavana wa Gĩthumo Peter NYONG'O nĩ akũheanĩte ndũmĩrĩri ya kwendekithia kũrũgamia mĩrũrũngano ĩno kaunti-inĩ ĩno, ndũmĩrĩri ĩrĩa wacoka gũcenjia rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga agĩtĩtĩrithia atĩ thutha wa waranĩria mĩrũrũngano ĩno no ĩgathiĩ na mbere. We have talked with him and he has actually asked us to announce that there will be demonstrations in Kisumu tomorrow. Nĩndetweta kwamũkĩrĩtwo wega nĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ũrĩa ukugĩte mĩrũrũngano ĩno ĩtuĩkĩte kĩhumo kĩa hathara gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene. Rĩu Sakaja kũhĩtũkĩra irũa akĩũria Nyong'o gũikara na arũrũngani yake Gĩthumo amu Nairobi nĩ ũthiũ wa bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.